Santi sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmũrĩ. Ngona andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra ithe mũndũ ũretwo ithe wa mbeca. No ndikĩenda gũkuona mũno ithe wa mbeca kauga I like the way wakili is articulating the issues from where we are coming from to where we are going. Mũkanu wangu kauga very informative show. Mũtongoria ũcio Njenga Mwangi nĩ araria wega mũno. He should be among the people dissecting BBI to our people. Gĩkũyũ twagayana nĩ twathira. Paulo Rorai, asante sana kwa very good discussion. Na ndakiona mũndũ wĩtwo Sam Dambia kauga ndeto nĩ biũ no rĩrĩ tondũ ndeto nĩ twaririkanio nĩ wakiri wega ũrĩa gwathire rĩ Agĩkũyũ handũ marũma nĩ mahingũke maitho tũtikanahinyĩrĩrio rĩngĩ na tũririkane nĩ kũrĩ kamwene na gatikaga onarĩ. Ngatho nyingĩ mũno inyuothe mũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Mwagĩthio mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Martin wa Camp David, asante sana kauga nĩ thayũ Njenga. Hinya na ũtonga wa Mũgĩkũyũ nĩ kũnyitana twarega gũkanagayanio kana twetĩkĩra gũkanagayanio tũkaninwo ta hĩndĩ ya tene. Mũgayo wa Mũgĩkũyũ nĩ ũthĩni nĩguo arauga. Twina wakiri Njenga Mwangi na ningĩ Charlotte Mũnyui atĩ Mũnyui ũraigua andũ makiuga atĩ IEBC nĩ wega iturwa hatarĩ bata wa gũtinda tũkĩgarũka, ũgakora kwĩna maheni marathiĩ na mbere na atĩ ũhoro wa kĩeha o ũguo twerwo nĩ wakiri kuma mbere ya wĩyathi ũke 1992 ũke nginya 2002 atĩ twerekeire o hau o hamwe aitũ kũhũthĩka gwatũka tũkora twĩka atĩrĩrĩ Njenga mũndũ wothe ũrenda gĩturwa gĩa president atarĩ Mũgĩkũyũ aratheka kono rĩa gĩturi ona andũ aya matirĩ kĩndũ kĩmwe. The same script yanatũmĩka. Rĩu tũgwĩka atĩa Mũnyui atĩ president ona akĩenda resources ciũke kũrerwo nĩ maheni yet niĩ ndarĩ studio Njenga twĩ nawe 2007 thimũ iria twariceiva kuma Rift Valley na kũrĩa matũra marĩa mangĩ na maũndũ maya nĩmo marageria ku addresswo ona matiahotekire nginya TJRC twamĩthiaga through ona ithuĩ tũkageria gũthoma Njenga. Andũ mauga ĩhĩ ona commission ĩyo yathondeketwo nĩguo ĩthambie mehia macio mothe na mariganĩre atĩ rĩu twĩna opportunity ya gũikara wega na o amwe aitũ nĩo marahũthĩka kũharagania gĩũthi. Mũnyui njamba ya wĩra nyambe njuge nĩ ũndũ wa kĩeha andũ acio marahenia andũ atĩ IEBC no yongerere constituencies. Article 89 is very clear atĩ ũndũ ũrĩa kĩndũ kĩrĩa IEBC ĩngĩongerera nĩ wodi. IEBC thĩinĩ wa 89 ndĩngĩongerera ona constituency ĩmwe na quota constituency. The most they can do ndĩraima andũ tondũ ndĩrĩ na ũhoti wa kuongerera no gũthirwo through a process ya gũcenjia katiba nĩguo constitution nĩ locked at 290 nĩguo ciongererwo na nĩkĩo bill ĩno ĩroka. Ĩno nĩyo bill ĩngĩteithia IEBC rĩu ĩheo guidelines ĩke delimitation na nĩkĩo ronĩa kinya drafters ya bill ĩno maraigire kinya constituencies ici kũgaywo na njĩra ĩrĩkũ mahũthĩrĩte o katiba ĩrĩa ĩho makiuga o ũguo mũthuri oiga atĩ population quota ĩhana o koguo rĩ county citũ tondũ nĩ 47 nacio bado nĩ locked thĩinĩ wa katiba rĩ gayai na njĩra ĩno county ĩno nĩyongererwo 6 rĩu IEBC nĩyo ĩgũka ĩke delimitation ĩrore constituency ici kũfit ha thĩinĩ wa each respective county. Ũguo andũ manyite IEBC ona ĩngĩhũra hau thurutia kana ĩke atĩa ndĩngĩongerera no gũkĩgire na bill ya mũthemba ũngĩ na bill ĩyo ĩngĩũka rĩ no yũke ĩtũgarũrĩre mũtaratara na nĩkĩo ũrona ĩno bill ya BBI nĩyo ĩngĩtũteithia gwĩkĩra constituency na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. That's a fact. Njoke njuge mũnene wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩaugĩte rĩu severally we next year arĩkia kũrĩkia maũndũ make nĩeka atĩa nĩainũka. Andũ magĩtwĩrĩte gũkũ aratuĩka prime minister oke ahũranĩre gĩtĩ kĩa prime minister gĩtĩ ũrabatara ũtuĩke mũmbunge koguo arũgame kũrĩa kũrũgama constituency ĩmwe oke aingĩre atwarwo athuthurio nĩ orotwo nĩ president agĩtuĩka rĩu nĩwe tũrenda ũthiĩ mbunge ũthoithithio harĩa nĩ ambunge ũgĩragwo maũndũ maingĩ na prime minister na president no akũbute rũciũ na agagũkũbuta nuthu ya mbunge National Assembly 50% no ĩtũme ũinũke. Rĩu rĩ hau hatikĩrĩ ho rĩu andũ reality nĩ sinkĩte atĩ president nĩ arainũka next year. Kiuria gĩakorwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ mũnene wa bũrũri angĩkorwo
athurite rũrĩrĩ rwake ati undu arenda maundu no ririkane BBI no gwaikarwo thĩ ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga magĩa na handshake na rĩu nĩtũkĩona Ruto arĩ involved to nĩaneanire member atatũ a steering committee o andũ nĩmaugaga ũrĩa na president we nĩaugaga he was very categorical ati ũhoro wa one man one vote one shilling na nĩmuonete how passionate he is ona ndaragia maũndũ marĩa mangĩ no how one man one vote one shilling nĩakoretwo very keen naho na njĩrĩirie na formula ĩno ya tũgũtũhinyĩrĩria na andũ matirĩ ma understand connection ya formula ĩyo revenue allocation formula iyo yambĩrĩirio tondũ nĩyo yambĩrĩirie thĩinĩ kũrĩa wa Senate tondũ katiba ĩrauga formula ĩyo nĩyagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ Senate yagĩũka tondũ ĩno nĩyo ĩgayaga mbeca ici rĩu mwagaĩrwo mbeca cigaywo maita merĩ iria igũtigara thirikari ya bũrũri na iria ikũneo kaunti magayane ici iraneo kaunti magayane igayagwo na formula koguo rĩ formula ĩngĩkorwo ĩ njũru ona mbeca ciongerereke no mũkũhinyĩrĩrio na nĩkĩo wonire president hau nĩho akuĩrĩire mũno na we are happy Mheshimiwa Kang'ata na Mheshimiwa Susan na arĩa angĩ senators makĩrũgama na msimamo ũcio wa kuga we need the right formula iyo yaganwo mũno one man one vote one shilling na niyo ni brainchild ya president thĩinĩ wa BBI akamĩkĩra hau but the formula had to come first na nona nĩ marũire what is amazing nĩ atĩ formula ĩyo rĩ nĩ ta gũthondeka kĩbũyũ thambie wega kĩbũyũ no rĩu harĩa hegwĩkĩrĩrwo cai uge cai ũhũrwo mateke na formula ĩno nĩyo ĩroka formula ĩno ndĩgũteithia ĩtanengeretwo mbeca nĩguo ciũke ciĩke atĩa koguo mũndũ wothe wa support the formula ĩno angĩ maugaga win win I'll give you an example Kiambu ko nĩ win win yokire ũguo yahanaga rĩ na ndiũ kana nĩ notice senator aingĩ arĩa makaranagia maigaga win win rĩu mahanie ta maurĩrwo ona ndũiguaga makĩaria tondũ njiguaga he angĩ kinya kanyamũ karĩa marĩ nako kagĩrirwo nyũmba mahakĩtwo nĩ andũ ana gũkũ North Eastern magavana Otete ĩni na rĩu ũngĩkorwo na mĩkerenyo ũtaramenya kuga kũrĩa rĩrĩ ĩni gakĩo nĩ thirikari ndũngĩthiĩ kwa DCI uge no atunywo mbeca ũtakĩagwo nĩ gũkorwo nacio nyũmba ũkuga waruta kũ gwĩciria nĩ ũkorwo ta wĩra ũrĩa wĩnjĩre kana nĩ waigua makĩaria thikũ ici kamathire kũ na nĩguo makĩaragia mũno ngauga he maũndũ mekirwo nĩguo formula ĩtuĩke formula ĩrĩa yagĩrĩire nĩ yakinyanĩra na rĩu nĩ gũikara gweterera mbeca korwo twahũthĩrire iyo ya win win Kiambu mbeca cirongererekire 50 billion tũngĩronire 400 million no tondũ wa kũrũa kũu senator itũ marũire na president na andũ arĩa angĩ waririkana akĩmeta akĩmaragĩria akĩmekaga atĩa rĩ ũgona Kiambu yagĩa na an extra 2 billion shillings ciagaywo no ĩkorwo ti ũrĩa tũngĩenda no at least rĩu nĩ kuoneka kaũndũ kangĩhota gũteithĩrĩria populous counties tũtige gũkiuga nĩ Mount Kenya theri iria ciothe ciĩna population nĩ igũrũ kinya Kakamega icio na kũrĩa kũngĩrĩ mbeca igoka tondũ mbeca ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũtwara services kũrĩa andũ marĩ twakiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ maũndũ maya nĩ moranagwo namo tondũ neno igua kinya mũndũ wĩ mbunge akiuga atĩrĩrĩ twakĩhĩtũkirie formula ya kũgaya mbeca nĩ kĩĩ marahũthĩra BBI ya gwĩka atĩa nĩ BBI ya andũ maratũrehera ũkarora mũndũ ũcio ma ũkaiguĩra namba 1 andũ arĩa arũgamagĩra arĩa mamũthurire ũkamaiguĩra tha ũkarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ ndara connect formula ĩno na mbeca ici iragaywo atĩ formula ĩno nĩyo ĩroka nĩyo kĩbũyũ gĩa thambio gĩũke gĩkĩrwo cai waiga cai ũhũrwo mateke tondũ kĩbũyũ nĩ kĩega nĩ gĩthaka na nĩ gĩtherire na nĩ kĩgũrirwo kĩega supermarket kũrĩa igũragwo koguo andũ aitũ rĩu nĩ tũrahoya Ngai na niĩ nĩ njiguaga ndĩ very sad nĩ ũndũ wa kanitha tondũ ndĩraigua kanitha ĩna program njega ya gũthomithania na nĩ tige na BBI report ĩno nene nĩyo bill ya kuamend katiba tondũ nĩho contention ya andũ marekĩrĩrwo managi gũtirĩ kanitha nĩ ikoragwo na legal officers gũtingĩagwo mũndũ wĩna understanding kanini ona kana oke athomithie andũ maũndũ maya morie ciũria nĩ amacirika morie ciũria handũ ha gũthiaga kwanĩrĩra gũkũ ũkaheanaga microphone no kĩrĩa ũreka kĩnene mũno no kũgũra sanitizer ũyũ mũndũ akĩhera akahuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ andũ maimĩte kũrĩa maimĩte no I'm saying with a lot of respect kotangiuga atĩrĩrĩ andũ mbere andũ aya mokĩte gũka gũtũthũkia kĩongo rĩ nĩ tũkũhe andũ aitũ kanya na nĩ memba gũkũ matingĩtũhĩngĩca matwĩre atĩrĩrĩ haha rĩ 35 ĩno rĩ no yoneke haya BBI rĩ ĩkuongerera atĩa cost ya operations cia mĩtaratara ya thirikari cost benefit analysis ihana atĩa nĩguo andũ aitũ makĩmake decision tondũ marerwo atĩ anga nĩ kũgĩa goro anga nĩ megũtaxo mũno no ũngĩenda kũhutia mũndũ ngoro yake mwĩre atĩrĩrĩ haha gĩkĩ wahĩtũkia rĩ nĩ mũtego wekĩra wa kuongererwo magoti ngucanio ĩno yagĩa senate magĩa na adjournment kenda harĩ
Yes. Formula ya mbere ya revenue allocation yateithirie coastal counties. Yes. Ya keri yateithirie Northeastern. ino ya gatatu ĩrĩa ĩraugire nĩ igayanio kũringana na wĩingĩ wa andũ ti wariĩ wa mĩgũnda. Yes. ti thaka ng'ũndũ maramerega na marameregaga nĩ ũngĩiguire Mũrkomen akiuga atĩrĩ kwao nĩ kũrathiĩ birioni 3 no tondũ iria nyingĩ iria irathiĩ maũndũ Kenya rĩ makũmĩhinga. Yes. no gwake nĩ kũrathiĩ birioni nĩ kũrathiĩ ona rĩu tarĩu ithe tuo the sad thing ndauga atĩ ũndũ wĩtagwo Baringo rĩ marongererwo birioni 5. by the way kũrĩ ũndũ watho ũyũ ũkiuga maimũ ũndũ matiramenda kũrenda gwatĩ kaũntĩ iria ciothe irarega rĩ tondũ itirenda mbia rĩ ũthĩ maki mũbatiĩ kuga andũ aya rĩ maimũ to matirenda gatiba ndĩgwĩtĩkĩra ũguo waihũra ndũ no kũũria no rĩu rĩ rĩu formula ĩno rĩ nĩguo ndũĩ nĩ maregire nau mbeca icio kinya Amerika kinya president athire akĩruta mbeca ingĩ from national government arutire agĩthendũra million 50 billion. Rĩu ciekire atĩrĩrĩ Mount Kenya region nĩ tondũ wa senate kũregana na formula ĩrĩa yarĩ ya mbere ĩrĩa njega ĩrĩa rĩu ĩrekĩrwo biru-inĩ ĩno nĩguo tũtikanacoke gweterera senate ĩke atĩa ona tũtingĩmĩhoka 5 years. Mount Kenya ĩraruzire mwaka ũyũ allocation ĩrĩa ĩraruzire 53 billion mwaka ũyũ no nĩ igagĩkĩrwo next year kĩ biru ya kati rĩu rĩ biru nĩ ĩtarĩ yatonyo no menya rĩu senate rĩ ona yerwo atĩ nĩyo ikorwo protector wa kĩrĩa senate itũ rĩ according to our constitution rĩ tita senate ya US senate ĩno itũ specifically nĩ ya ku protect counties na wĩra wayo pure nĩ ũcio custodian no menye atĩrĩrĩ Wamatangi rĩ ena andũ 2.4 million rĩ ena gakura kamwe mũndũ wa Lamu rĩ ena andũ 144,000 nĩga constituency kanini gũkĩra Kĩamba na nĩ kaunti ena kura ĩmwe mũngĩhota atĩa I mean would trust that institution ĩkorwo nĩwe kũgaya mbeca na usawa rĩu reke ĩkĩrwo katiba-inĩ it doesn't matter no gũka ĩyo ndĩgũcenjio. Yes. Wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio wa constituency ici na nĩkĩo cia allocatwo by counties gũtirĩ mũndũ ũngĩcicenjia. Atongoria tũrakĩona wakiri makiuga atĩ nĩ tũraimirwo nĩ tũrenda yet magariũra kanua mwena ũrĩa ũngĩ makauga ningĩ matirenda BBI ũkeuria atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ ũguo mũthuri ũrie kana nĩ gũkĩra ũguo tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo tũrongererwo minimum constituency 35 wĩingĩ witũ mbunge ume kuma 91 ũke 120 something ũkorwo tũrĩ a third nĩguo keki ĩno ĩragayo tondũ niĩ njiguaga andũ makiuga kũgaya keki no ndigua mũndũ ũroria cukari umire kũ mũtu umire kũ mũci umire kũ mũrugi no kũgayania rĩ ndũreke keki ĩno ĩkĩgayanio harĩa rĩ tũkorwo twĩkĩ tũrĩ aingĩ twĩna wĩingĩ wa kura mbunge kũringana na ũrĩa tũraruta ũngĩtara ũmũthĩ waihũra rĩ block itũ ĩrĩa ĩtagwo central economic block rĩ yanjĩrĩirie Kenya njĩra na kũrĩa gwitũ no mũndũ nĩareke njagio na kwao Naikuru Nyandarua Laikipia Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu tucoke tũthiĩ Tharaka Nithi na Meru nĩ 10 icio ĩyo block the 10 counties he igoti rĩa Kenya rĩ 60% yumaku hĩndĩ ĩyo nĩwonganĩrĩire na Nairobi rĩu ona ndiongereire Nairobi no tuge nuthu no andũ aitũ icio korwo icio 10 nĩ kabũrũri by itself rĩ tũngĩrĩ harĩ ũtonga economic producers agene distributors rĩu tũngĩrĩ rĩu icio ndakwĩra tũngĩrĩ country tũngĩrĩ the 34th richest country in Africa iraga gwĩkĩrwo thĩinĩ wa gatiba ĩtuĩke bũrũri nĩkĩ tondũ ĩyo nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ David Ndei maugĩte tũgayanie na makanjia kũgayania Kenya ũrĩa agĩrĩirwo gũgũcindi no ndakwĩra tũngĩrĩ country number 24 thĩinĩ wa Africa GDP itũ nĩ makĩria ma trilioni 3 ĩrĩ igũrũ wa Rwanda Burundi South Sudan Malawi icio 10 na nĩkĩo ũrarega na proposal ĩyo ona harĩa ingĩenda gũsupport wakiri nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũgirĩtie watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie Intergovernmental Relations Act nĩ ĩtĩkĩrĩtie atĩ economic block ĩyo rĩu no ĩthondekwo
no noguo mahana ũguo na nĩkĩo ũrona kinya mũnene akĩmwĩkĩra reri gũkũ andũ matirona nĩ atĩa bara nĩ mwĩkĩrĩirwo infrastructure support infrastructure thitima nĩ mwĩkĩrĩirwo mũcoke muongererwo mbeca itahana mbeca na wathoka mwĩtĩkĩria gũikara thĩ ũrĩa muonete bwana Gakuru the late God rest his soul continue resting his soul muikare thĩ rĩu mũrania atĩrĩrĩ rĩu nĩ twambe tweherie maitho na kũu rũgongo no ti kuga nĩtũreheria atĩ tũtigũ contribute atĩ no gũtuĩka mũnene na tũgũikara thĩ atĩa nake tũcire o ta ũrĩa twanagĩtũra gũcirĩtwo but we can come up with an economic block atĩ maũndũ marĩa andũ makĩaria na kũu rĩ no mũraria rĩu mwĩna indo mũraria mwĩna mĩrigo mũteithĩtio nĩ mũnene wa bũrũri na andũ ogĩ marathoma magaikara thĩ na nyamũ ĩno toro ũguo to mũndũ gũkĩra ũguo akauga atĩ rũciũ kwĩna nyamũ ĩretwo BBI ũtangĩũria punguza muzigo arĩa matongoragia me thĩinĩ wa BBI thaa ici andũ arĩa maugaga marenda punguza muzigo thaa ici rĩ punguza muzigo yo nyene na kĩama gĩothe gĩ thĩinĩ wa BBI na nĩ maheirwo kanya ona nĩkĩo onire kinya report ĩrĩa yanvĩrirwo harĩa Bomas the bill itself tondũ ĩyo nĩyo yarĩ critical tondũ bill ya ĩrathiĩ ya kũhĩtũka ya through popular initiative ndĩgĩcenjagio yatwarwo IBC na signatures no ici ingĩ mawatho maya mangĩ magĩthiĩ bunge na policy issues icio itikĩrĩ na maũndũ maingĩ icio no igĩthondekwo no ikĩhũrwo msasa no nĩ kwagĩire kanya bill ĩrĩa imire ya mbere ĩrĩa rĩtwe Bomas nĩ yagĩire gũcenjacenjio maũndũ manini ona no aririkana twarĩtie ũhoro wa multiple member constituencies tutiarĩtie ũhoro wa delimitation atĩ gũthondeka constituency specific to igakorwo nĩ Rũirũ rĩko na MP atatũ ĩrĩa Rũirũ no tũgĩkĩgĩa na challenge na andũ makiuga twakiuga atĩrĩ maũndũ maya mothe ũrona magĩkwo haha rĩ andũ manjie kũmona na maitho ma mũndũ nĩ ngugĩte ũrauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndathiĩ aruta wĩra wakwa next year nĩ ndĩreka atĩa ndĩrenda kũmũtiga ndĩmũbangĩte na mũthuri ũcio no kinya ũtwarĩtwo Hague no maũndũ manyu agaruta mbeca ciake mũhuko agateithĩrĩria andũ arĩa mathũkĩrio biacara na maũndũ ciake personal mũndũ ũcio atuĩka oro rĩmwe nĩ ona atigie andũ mahinyĩrĩrio handũ coka woe maitho maku rore mwena ũrĩa ũngĩ arĩa marauga nĩo rĩu mendete rũrĩrĩ mũno nĩo marauga nĩ mũrahenio nĩ mũthuri wĩtagwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta wambe ũmarore ũmaige haha wĩ mũgĩkũyũ mana ũmarore no ũige Uhuru haha ũrie whom can you trust put those faces no mekĩre wega ona wenda magnify na matigakorwo mũndũ ahũthĩrĩte ona kĩ makorwo nĩ hĩndĩ mokĩra rũcinĩ na menjwo ũmarore na ũrore Uhuru Mũigai wa Kenyatta ũnjĩre wĩrĩ no ũngĩ trust on matters cia mũgĩkũyũ na mũndũ wa Mount Kenya region na my brother ndũkariganĩrwo atĩrĩ gũkũ ũrĩa gwokire 2007 na 2008 rĩ yes tondũ nĩ ndarepresentire Wathiri wa in the Waki Commission yes na no niĩ ndahelpire Wathiri wa participate in the ICC proceedings andũ aitũ maburucio tondũ nĩ ndaregete kinya Waki Commission nĩ ndaregete kuga atĩ kũmĩta atĩ post election violence tondũ kũndũ ta gwitũ Moro South andũ mambire kũigatwo gĩthii na gĩkũyũ maigatĩtwo na nyũmba ciao cigacinwo from September 15th to mbere ya gĩthurano September 15th ithurano cigĩũka gwĩkwo acio matwaragĩrwo mobile voting booths marĩ macukuru Moro na makanitha Moro taũ tũgĩthiĩ gũthurana December nĩyo history ĩkĩrĩ ho na ũgĩthoma Waki Commission rĩ nĩ atĩa oiga tacokera ũguo oiga ndathondeka atĩrĩrĩ bara against mũgĩkũyũ na mũgĩthii in Nakuru County yanjĩrĩirie Moro South yanjĩrĩirie 15 September tũrore maragathĩti-inĩ na matelevision ma hĩndĩ ĩyo tũgĩũka gwĩka ithurano mekĩire through nyamũ cietagwo mobile voting booths nĩguo Kibaki agĩcinde gũtuthũke mbara ĩno ya the rest of the country indo citũ cia kĩnyariirwo ciothe andũ aitũ magĩthiĩ morĩra police stations morĩra makanitha itakiwĩkana andũ nĩ makĩriganagĩrwo nĩ tarĩki ĩmwe ũhoro wa kanitha wa KAG Kĩamba andũ aitũ maikara IDP camps ta mĩeri kenda another nĩ ndagora humiliation ĩngĩ rĩu ya gatatũ humiliation ĩrĩa yarĩ ya mũthũngũ ĩgĩkwo na itetu na ekwo 2007 rĩu ĩrekwo 2008 atĩ mũthuri mũgima ũrarĩ na maũndũ make atwarwo kahema-inĩ na mũtumia na ciana mũkana irĩtu ake na sansi ciake magaikaraga kanyũmba kahama-inĩ maikara mĩeri hakuhĩ kenda macokio tondũ ndaiguire mũthuri ũcio wa kuma Nyĩrĩ wa kuma Mathĩra akiuga atĩ
atĩ nĩ gwakirwo police stations nĩ ciagĩakirwo na andũ aitũ magĩka atĩ no mĩeri 9 maikara kambĩ maheagwo irio nĩ UNICEF nĩ UNHCR na thirikari Mũgĩkũyũ no indo ciao ciothe nĩ cianyarirwo reke ngwĩre twacokirio mbere ya harĩa mũthũngũ atanoka Rift Valley gũtirĩ Mũgĩkũyũ ikara kanyũmba ka nyeki at the minimum yarĩ nyũmba ya mbaũ na mabati na ĩna thimiti ciothe cigĩcinwo mabunjire ciothe magĩcina na magĩcina kinya mĩnanda-inĩ nĩ moire mĩgũnda ya andũ na makĩoya mĩgũnda no hĩndĩ ĩno twĩ andũ aitũ twĩ IDP camps rĩ tworĩra makanitha na police station rĩ nĩ twathire na mahiũ maitũ ng'ombe citũ na mbũri ciathire kũ ciathire nao rĩu to kĩũria kĩu ndĩrenda Mũgĩkũyũ ecekerie na macoka kũrĩ arĩa twakirwo police stations kũndũ ta Timboroa na Band Forest na kũu Kĩamba macoka kuo rĩ magĩakire nyũmba icio cia nyeki cia ndoro nĩ kũrĩ andũ mamateithirie na mabati no rĩu Mũgĩkũyũ ikaraga nyũmba cia ndoro ĩrĩa aumĩte ndawe ini tondũ rĩu arĩ gĩka atĩa no mahiũ mau mao kinya ũmũthĩ rĩ wonaga ĩrakamwo nĩ your neighbor ũgwĩka atĩa na ndũngĩgĩra ũgwĩka atĩa atĩ kuna gekani wĩna hinya ũrĩkũ ũmũthĩ na no maratwĩra matwendete mũno kĩũria gĩakwa kĩa mbere njũragia okorwo nĩ atwendete mũno arĩa maroka kuga nĩ matwendete mũno rĩ na no maratuga nĩ we are profiling you no raiguire mũndũ Chariot akiuga atĩ we are profiling you kana nĩ ũrĩa wana kũrĩa Nandi Senate we are profiling you ũkũigua hamtujui sisi acio marauga ũguo rĩ no na no maroka gũtĩra ũrĩa matũ no meka maũndũ macio arĩa magĩka maũndũ mau rekei tũikĩrie mwenda ĩkĩmwe tũikĩrie mũnyui he message haha twacokeria gũthomera na mũno to nĩ njũĩ mbeũ njĩthĩ nĩ waragia nao na mũndũ gaikara na mũkaumanĩria ngoro mũkaria nao he kĩũria kĩrorio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo David Waithaka ngwĩciria twacoka gũthomera tugerie kwandandũra nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ rekei tũikĩrie